mareko matinda makihanika icigo ngũrani cia bũrũri. Nĩ mwĩhoko wakwa aramithi yaku nĩ yatinda ĩrĩ njega. Reke twambe tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme Matuuraini. Muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu gucera hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Kĩhĩndĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Ũmũthĩ arĩ thikũ ya gatatu ya icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ. Muje hapa mchunguza hili shirika la posta. Kuna nini inaendelea na management? Nini wanajaribu kuficha? Wafanyikazi wakijaribu kugoma wanaanza kuwa threaten. Aruti wĩra a posta guothe bũrũri-inĩ kũgoma magĩteta kumana na kwaga kũrĩhwo mĩcara yao ya mĩeri 5 na thengia wao gũkorwo makĩruta wĩra na kũheana notithi ya thikũ 21 ya mũgomo wao. Na ekwĩrwo erĩ a wĩici kũhobanĩrio na gũcinwo mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu gũkĩrĩkana nĩo makoretwo makĩagagia aikari a mwena ũyũ methaĩte na mĩcinga. Orege mwirori mwende ngakũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca. Na tukiambĩrĩria atĩ andũ 8 ũmwe wao arĩ mwana nĩ mahonokirio rĩrĩa ciarera gũthererio nĩ mũiyũro wa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kaunti-inĩ ya Samburu. 8 aya mahobanĩirio nĩ mũiyũro ũyũ na rori ĩrĩa moima kũng'aũrwo, no kwa bahati njega mahota kũrũgama ngari-inĩ ĩyo ona ĩkĩenda gũthererio na macoka kũhonokio nĩ ndege ya helicopter. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ, ndereba wa rori ĩyo ekũgeragia gũkĩra rũĩ rwa Lerata sub-county-inĩ ya Samburu ya irathĩro rĩrĩa rori ĩyo ĩhotirwo nĩ hinya wa maĩ. Leo ni siku ya watu duniani. Hakuna mtu ameenda soko ya wamba. Tunaomba serikali kuu na serikali ya kaunti iamke na iweze kutusaidia kutengeneza mabarabara. Akina mama, wafanyabiashara, watoto ya shule, hakuna mtu leo ameenda shughuli yoyote. Mabarabara zimekatika. Hatuna mahali pa kuweza kukimbilia. Tunafanyeni haraka tafadhali. Huko Lerata lori ilichukuliwa na maji, watu wakaokolewa na helikopta. Hapa Wamba hakuna mtu ameenda kazi. Tafadhali serikali fanya haraka. Mimi nasema tumeumia. Sisi watu ya Wamba. Kwa sababu sisi watu ya Ndebes tumeumia. Tujaenda leo soko juu ya mtaro maji na kuja mingi. Hiyo kasi tumelilia watu, tumepiga nini, sasa tumeumia kabisa. Tunalilia sasa serikali angalia msamaha atupatie sisi tafadhali. Msaada yote akuje kuokoa sisi. Muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu na mutumia wake Queen Kamira nĩ mambĩrĩirie icera rĩao rĩa thikũ 2 mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mekinyirie kambĩ-inĩ nene ya mbirarũ cia maĩ-inĩ, na thutha ũcio macera hũgũrũ-inĩ cia iria rĩa Kĩhĩndĩ na gũcemania na ikundi iria ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki witũ Ndego wa Gathũngũ atindania na Muthamaki King Charles wa gatatu, na reke tũnyitanĩre nake. Muthenya wa mbere icera-inĩ rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ, Muthamaki Charles wa gatatu na mutumia wake Queen Kamira nĩ manyitirwo ũgeni kambĩ-inĩ nene ya mbirarũ cia maĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Thutha ũcio Muthamaki Charles nĩ athotheirwo nĩ maabitha a mbirarũ cia maĩ-inĩ. Icera rĩake kambĩ-inĩ ĩno rĩrĩa gũthimindĩra ũnyitanĩri na kũrũmia ndũgũ gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Ngeretha na bũrũri wa Kenya, kũrĩa mbirarũ cia Ngeretha ikoretwo ikĩruta mathomo ma mwanya nĩguo kwambatĩria ikĩro cia ũgitĩri wa maĩ-inĩ.
Thutha ucio muthamaki Charles wa gatatu ni kinyirie hugururu-ini cia iria ria Kihindi mwena wa Nyari kaunti-ini ya Mombasa. Guku nakuo King Charles agia na mweke wa gucemania na ikundi cia mbeũ njithi aria makoretwo muhari-ini wa mbere hari umenyereri wa maria matuthiururukiirie o undu umwe na utheria wa iria na umenyereri wa indo iria cikaraga mai-ini. Amemba a ikundi ici makiruhia ni icera riri. Kuringana na mbeũ njithi aya, icera ria muthamaki Charles ni riarahurite mahinya ma ikundi ici magutheria iria riri. Handu-ini ha Kameme TV kuma Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Tugithie na mbere ni ati mihango ya ukui barabara-ini ya kuingira tauni-ini ya Machakos kaunti-ini ya Machakos ni rugamire kwa ihinda ria mathaa mana kiroko kia umuthi kurumirira nditimurano ya maabitha a borithi na aruto University ya Machakos aria mekururunganite magitetia gucerithirio kwa mbeca cia mahuthiro ma aruto a mwaka wa mbere. Aruto ya maugite thengia wa thirikari kwiranira kurekereria kigina giki kuhitukira ruhonge rwa HELB gutire mbeca aruto ya mari maramukira kuma mweri wa kenda riria maingirire thukuru, undu uria ucungirire aingi ao kuremwo ni guthie na mbere na mathomo mao. Nĩ nditimũrano ĩrĩa yatinda maabitha a borithi magĩthararia mũrũrũngano ũrĩa gũtabanĩtio nĩ arutwo thukuru-inĩ wa University ya Machakos. Mĩhang'o ya ũkui na biacara barabara-inĩ ya kuingira tauni-inĩ ya Machakos yambire kũrũgama kwa ihinda, arutwo aya makĩyumĩria kwa wĩingĩ gũthing'ĩrĩria thirikari kurekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo. We are here today to remind the government to fulfill what they promised. A hungry comrade cannot study, a hungry comrade cannot go to class. We therefore request the government to release the funds with immediate effect. Tumekusanyika hapa leo kuitisha serikali kutupea pesa ambazo walikuwa maagiza kuanzia mwezi wa 9 kupatia first years ambao waliingia university bila kupewa pesa zozote. Sasa ndo tumekuja hapa kama wanafunzi tuweze kudemand waweze kutoa pesa. Uyu ni mweri wa gatatu kuma riria arutwo a mwaka wa mbere maingirire university, ende thirikari ndiri yarekereria mbeca cia mahuthiro kuma kuri ruhonge rwa HELB, undu uria urituhitie miikarire ya arutwo na mathomo university-ini nyingi. We are here as Students Association to protest against the action by the government. They intentionally decided not to give the students, especially the first years, their money that they have been demanding for the past 2 months. They promised to give them some upkeep and some loan when they are joining the school, but up to now they have not received the money. Arutwo aya marenda thirikari guteaniria mutaratara mweru wa ugai wa kigina kia university, makiuga niguo cerithĩirie kurekererio gwa kigina kia arutwo. Thirikari ikoretwo ikihinyiriria university kwamukira arutwo ona matari marihi o mothe niguo kwa ihinda kurikirira kwa mihango ya guthurima arutwo aria maikiti ihoya ria kwamukira ngombo kuma kuri ruhonge rwa HELB oro undu umwe na uteithio wa scholarships rungu rwa mutaratara mweru wa ugai wa kigina kia university uria urambiriria kurutithio wira mwaka uyu. Kiumia kihituku arutwo atongoria kuma university tiganite bururi-ini ni mari na giikaro kuria marutire mukana wa gutabania mirurungano ya guthingiriria thirikari kurekereria kigina giki. Maya magioka riri gikundi gya gutetera ihoto cia muingi guku bururi-ini kihandite cira igoti-ini gigitetia mutaratara uyu gigikirira nganja ithimi iria irahuthika gukurana gikiro kia uteithio na ngombo iria arutwo megukorwo makiamukira kuma kuri thirikari. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadĩrwa. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni arikitie kuhitukia unit cia nyumba cia raithi 584 iria irikite ikereka-ini ria mbere ria tabarĩra ya Buxton Point gĩcigo-inĩ kia Mvita kaunti-ini ya Mombasa ineanwo kuri ene.
arĩ thikũ ya kerĩ icera-inĩ rĩa ũkũria mwena wa gĩcũa-inĩ. President no arugũririe waki wa nyũmba ingĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Ĩno arĩ tabarĩra augĩte nĩ kũmũhotithia gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake gĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ihinda-inĩ rĩu mũnini wa kerĩ Rigathĩ Gachagua nĩ ateteire thabarĩ cia arutwo na nja wa bũrũri, akiuga ica ikuhĩ mũingĩ wa bũrũri nĩ ũkwĩrahĩra matunda ma thabarĩ ici. Mũmbi wa Chege nĩ ũratũithĩranĩria ici. Itanya-inĩ rĩake rĩa kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa gũtungatĩra mũingĩ ũrĩ wothe hatarĩ mũthutũkanio, rita rĩrĩ President William Ruto atwarĩte icera rĩake rĩa ũkũria mwena wa gĩcũa-inĩ, ũmũthĩ akĩambĩrĩria na ũrugũria wa tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ ya Kwale. Gĩcigo-inĩ kĩa Lunga Lunga Wasini Island, haha Ruto arugũria ceceni nini cia gũtambia thitima, ũndũ ũrĩa kũringana nake ũgũcangĩra harĩ kũrurumũra ũtonga wa bũrũri mwena ũyũ. Lakini hii ndoto ya stima wananchi ilikuwa imekwama kwa uongozi wa rais. Stima tunayo hatuna. Hii mradi ambayo imetugharimu karibu shilingi milioni 350 itaweza kuwafikishia stima katika nyumba 600 hapa Mkwiro na Wasini. Tunataka kila nyumba hapa wapate stima, na tutahakikisha ya kwamba hata mashule yenu yote imepata stima. Thutha ũcio President nĩerekeire nginya Shimoni, kũrĩa arugũririe rĩenderio rĩa thamaki rĩa Shimoni, naho aheana kĩgĩna gĩa kũnyitĩrĩra ategi a thamaki biacara-inĩ ĩno. Mambo ya blue economy, Mheshimiwa Rais, vile tumepata stima, vile vifaa vyote vya barafu pia tutahakikisha kwa maelekezo yako tumewasaidia wananchi wa hapa visiwani. Mheshimiwa Rais, umefika, utaweza kutusaidia na kuequip ile landing site ambayo iko ndani ya Mkwiro. Mahali tunataka vijana wa hapa wavuvi waweze kuitumia kama landing site, pale tutaweka vifaa, na tumekubaliana na gavana wenu. Na mimi nataka nimpongeze gavana wa hapa Mama Fatuma Achani kwa ile kazi amefanya pale kwa landing site. Mbeca iria thirikari ya Kenya Kwanza ithukĩire harĩ waki wa nyũmba cia raithi nĩ ciringi birioni 35.2. Ũmũthĩ President akĩhĩtũkia kũneanwo kwa units 584 iria irĩkĩrĩirie tabarĩra-inĩ ya Buxton Point ikereka-inĩ rĩa mbere kũrĩ ene, naho arugũria waki wa units ingĩ 1,500 gĩcigo-inĩ kĩa Mvita. Ruto rĩngĩ agĩkinyĩrĩria muoroto wake munene wa tabarĩra ici nĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Vijana mko na nafasi, munisikize vizuri, mko na nafasi katika affordable housing, mko na nafasi katika mambo ya blue economy, mko na nafasi pale kwa ICT. Kwa hivyo kila kijana uanze kujipanga nafasi yako utapatana nayo wapi. Kwa hiyo sehemu yote nimetangaza. Hatutaki tena tuwe na vijana ambao hawana namna. Ruto uma hamwe na atongoria matiganĩte thirikari-inĩ, arĩ nĩ hamwe na mũnini wake Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũcokereirie bũrũri-inĩ kuma icera rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Belgium. Gachagua kĩoya mweke ũyũ gũtetera thabarĩ cia President na nja wa bũrũri, akiuga thabarĩ ici irarongoreria kũmathĩra a Kenya mawega. Wewe ulichaguliwa ukapewa mamlaka ya kusaidia Wakenya na kuwainua kiuchumi. Ukiona Marekani ndio Wakenya wataweza kupata usaidizi, paa kwa ndege uende hapo utuletee matunda. Ukipata ni China, tembea. Na wale ambaye wanauliza kwa nini rais anatembea, wafike hapa kwa hii kisiwa waone stima sasa inawaka. Ukinyanĩria na rĩu icigo mbunge 178 harĩ 290 nĩcio ihĩtũkĩtio kwambĩrĩria waki wa nyũmba cia raithi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Mwirori mwende njĩtĩkĩria na riboti twambe tũthũmũre o hanini, ndũgathiore mũtambo, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Murari mwende origi gakunyita ugeni tuthie na mbere na ikereka ria keri ria Kameme Matuuraini tumenye ni mariku mangi digaritie gukunengereria na tugithie mwekwe mwene ati mihango yao muthenya ni irokire gutharara wabici-ini cia posta county-ini itiganite guku bururi-ini thutha aruti wira posta kugoma magiteta kumana na kwaga kurihwo mishara yao ya mieri 5 ona thengia wao gukorwo makiruta wira aruti a wira riu ni marokire kururungana wabici-ini cia posta kuria mehitire guthie na mbere na mugomo uyu nginyagia riria makamukira mushara wao wi wothe. Wairima wa Muthui na ripoti ino. Ino niyo bicere ya tinda wabici-ini cia posta county-ini itiganite guku bururi-ini. Aruti wira kambuni ino makiuga ciigana ni ciigana na matikuruta wira ringi nginyagia marihwo mishara yao ya mieri 5. Makuwete ifandiko cia kumenereria thirikari. Aruti wira ya maugite ona thengia wao kuheana notithi ya thiku 21 kuri urugamiriri wa posta gutire makinya matashukitie undu uria ri umatindikiririe kugoma niguo kuhinyiriria thirikari guthikiriria mateta mao. 2015 ri ginya hau tukinyete ri tutikoragwo na pension na nie ndire ndona kamboni ya thirikari etari pensionable ni twatunyirwo pension gutire kindu turi tutiheagwo mishara gutire uria tukoragwo tunakatu. Kurigana na mwandiki munene wa kiama kia aruti wira ruhonge-ini rwa kinyaniria Benson Okwara, aruti wira aya ni makiria ma 2,500 matiamukirite mushara wao wa mieri 5 miceri irakinya o milioni 600 undu uria ucungiriirie miturire ya aingi ao kuhana ta ya rugama kuona aingi ni maremetwo ni kuhingia mabata mao muthenya guku magitindikwo ni mathire. Because our members have suffered for so long, for over 5 months, the members have resolved that there will be no work. There will be no work until the management and by extension the government of this country decides on the fate of the salary for the PNT, the Postal Corporation workers. Wabici-ini nene cia posta county-ini ya Nairobi, aruti wira aya ni mareganire na riandikithia ria rugamiriri wa posta na kiama kia aruti wira gia Communication Workers Union ria kwenda macokereria wira na makamukira mushara wao mwisho wa mweri uyu. The letter is written from the Ministry of Labour and it's called Return to Work Formula. We want them to record ya kwamba mmekataa strike iendelee. Iendelee as long as it takes. County-ini ya Naikuru, aruti wira aya ni manyitanire na aruna o mugomo-ini uyu makirandura mishara yao guku magitetia urugamiriri wa posta kuona makoretwo makirengwo kigina gia gubacirira motungata ta NHIF, NSSF, kuriha ngombo na kuiga sako no na thengia wa mbeca ici kurengwo mushara-ini wao citikoretwo igikinya kuria ciagiriire. The banks are calling us each and every morning. Imagine somebody was woken up at the boxes here and then a bank calls you and tell you you've not paid me. What do you expect this one to do? Is our PMD waiting for somebody to commit suicide? Kuna wengine staff wetu wanalala kwa yachts hivyo.
because nyumba zao wamelokiwa, wamefanyiwa mambo yote. Kaunti-ini ya Mombasa, mutongoria wa aruti wira ya Daniel Ondera nĩikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie kwamũkĩra mĩcara yao na ihenya kuna mĩtũrĩre yao ĩhanĩte ta ya rũgama rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre thiĩte o ihaicĩte. How do you expect our members to feed their families? We have children who are going to school. For 5 months they have not been given their salary. What do you expect us to do? What do you want us to do that these people may be able to get their salary? Peaneni hili shirika kwa serikali, tujue kama ni kuteswa, tunateswa na serikali. Aruti wĩra aya oho nĩ morĩtie kũgarũrĩrwo ũtongoria wa posta gũkũ makĩhoya thirikari kũiga rũhonge rũrũ rungu rwa ministry ya ũkinyanĩria kana ministry ya ũkui nĩguo kũnyorokia ũheani wa motungata posta. The management of Postal Corporation of Kenya imesambaratika. Posta needs a total overhaul from the top management. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi. Kũngĩ nakuo kanjũ ya athũrimi ya mohoro gũkũ bũrũri-inĩ Editors Guild nĩcakaĩte nĩ tharĩkĩra na mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngia andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa kũnina mĩnyamaro kũrĩ andĩki a mohoro thĩinĩ wa thĩ. Athũrimi aya maugĩte ciĩko ici nĩ ũgwati harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri na nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũnina kũnyamario kwa andĩki a mohoro thĩ yothe. Kanjũ ya athũrimi ya mohoro gũkũ bũrũri-inĩ Editors Guild nĩcakaĩte mĩtangĩko ĩrĩa andĩki a mohoro makoretwo magĩtũngio marĩ wĩra-inĩ wao. So that when you get information Kanjũ ĩno yugĩte andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ na ona nja wa bũrũri makoretwo magĩtũngio mĩkana mĩũru, angĩ magĩtharĩkĩrwo na ona angĩ kũragwo marĩ wĩra-inĩ wao. We used to see attacks but not as the level we've seen this year, especially during the protests against high cost of life. You remember early this year, we saw police officers targeting journalists and even lobbing tear gas canisters inside the vehicles where journalists were working from, because a newsroom should not just be seen to be a physical office where we go and work. But even if we decide that we convert this place as a workplace, it will be called a newsroom. Kũringana na mũmemba wa kanjũ ĩno Francis Mũreithi, aingĩ arĩa makoragwo magĩũkĩrĩra andĩki a mohoro nĩ andũ marĩ na uge thirikari-inĩ makĩgeria kũhithĩrĩra maũndũ matikaubũrio. With the advancement of technology, the takeover of digital media and primarily social media, a new threat has emerged for journalists. We have seen journalists being trolled, accounts hacked, fake images or pictures created all aimed at silencing them. And if you silence a journalist, you have silenced the society. This is the era of digital warfare targeting journalists. Oho nĩ acakaĩte kuona gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio gũthingata kĩhoto kĩa andĩki a mohoro arĩa maguraririo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yetĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Handũ-inĩ hake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa andĩki a mohoro KUJ Eric Oduor nĩ orĩtie rũhonge rwa DCI rwĩtĩkĩria andĩki a mohoro marute wĩra wao kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo hatarĩ mĩkana ya kũmahũnga mũhũri. As we speak right now, actually there is impunity going on in Baringo County, whereby DCI has summoned a number of journalists there and opened a file which they are calling a red line file, and we'll be reaching out to DCI to explain to us why they are calling this red line file, whereby NTV reporter actually was summoned yesterday and recorded a statement. I'm told even 3 more have been summoned again to go and record statement as a result of the story. Mangĩ ma mathĩna marĩa magũmĩire andĩki a mohoro nĩ kũbutwo wĩra kwa andĩki matanyihĩire 400 kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩambĩrĩirie na kwaga rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. I did not this was what it was about. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Mulele nĩ orĩtie andĩki a mohoro gũthingata waragania wĩra-inĩ wao nĩguo gwĩthema kũhingũrĩrwo thitango, akiuga maingĩ ma macira marĩa mang'etheire andĩki a mohoro magoti-inĩ nĩ macira mangĩthemwo. What I would urge, please report correctly. Don't report for the sake of maybe, I don't know, coverage, I don't know. Report the way it helps. It helps that mwananchi to understand what is happening in our courts. So that I always say, if we are in court, I'm with you. If there is anything you didn't understand, there are 2 ways. 1, go to the court, look at the court file, because I know you are allowed to peruse it. Get exactly what the court said. If you don't want that, come to the prosecutor.
Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ gĩkundi kĩa Reporters Without Borders ĩgiĩ wĩyathi wa nyũmba cia mohoro ya mwaka mũhĩtũku, Kenya ĩrĩ namba 69 harĩ mabũrũri 161. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Kũngĩ nakuo mũingĩ mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maobanĩirie na kũraga ekwĩrwo erĩ a wĩici na njĩra ya kũmacina, makĩrĩkana makoretwo makĩagagia aikari mwena ũyũ methaĩte na mĩcinga. Kũringana na aikari, ekwĩrwo aya maratabania ngero cia kĩwĩkinaĩ macokaga gwĩthara na kibikibi. OCPD wa mwena ũyũ Evans Mose akĩũria mũingĩ kwaga kwĩyoera watho moko-inĩ mao rĩrĩa manyita ekwĩrwo. Aikari itũra-inĩ rĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩikara na wagagu wa kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa marakorwo methaĩte na mĩcinga. Ũmũthĩ mũingĩ ũrokire kũhobanĩria ekwĩrwo erĩ mamatũngia mbara, na thutha ũcio mamamundia mwaki makiuga ekinaĩ acio makoretwo makĩgutha ibeti hamwe na thimũ na gũcoka gwĩthara makĩhũthĩra kibikibi. Maraiya na nduthi, hena nduthi ĩngĩ ndune, matũngana nawe, wambicana nawe, magakũhũra rithathi, no wamanengera gĩthayũ matirakũhutia. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa mwena ũyũ agĩtarĩria mĩhang'o ya kũhĩtana na gĩkundi kĩa ekinaĩ mwena ũyũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na gũkinyĩria rĩu ekwĩrwo arĩa maikĩtio ngono nĩ makinyĩtio igoti-inĩ. Kama hiyo Jumatatu waliweza kutunga msichana mmoja wa university kisu, na wakati walishikwa tuliwapeleka identification police, walikuwa identified positively. Kwĩna andũ aingĩ mũno maunangĩtwo moko, kwĩna andũ thaa ici me thibitarĩ nĩ gũthecangwo na tũhiũ nĩ mĩici ĩyo. Hamwe noguo nĩ arutĩire mũingĩ mũkana wa kwĩyoera watho moko-inĩ, akĩmoria kũhũraga riboti ceceni-inĩ ya borithi rĩrĩa mekwĩra mũndũ ũrathararia thayũ wa mũingĩ, kũrĩa ningĩ eranĩire kũgacĩrithio kwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tumeanza kutumia tactics ambaye sira ambaye asiwezijulikana na wananchi na walivu pia, sababu sana wakitembea na uniform utaona ni kama wataweza kutoroka mapema. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na mwĩrori mwende, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo Kameme Matuuraini hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire naniĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko Manyambura wa Mũca. Ũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke.